Mũgithi wa gũthingithia Nyeri County ũkĩreherwo nĩ Kameme FM na Kameme TV kana mweri 28 February gatano mweri 1 March Jumamothi mweri 2 March 2019 Aidine Peter Kegia Samido Gashathi Wathuo Shiro wa GP Martin Janet Zangalewa True Muthenya wa kana tukaigira Karatina Town tuthie Mathaithi Ichamara Mukurwe-ini Gakindu Thaya Town wa Magana ya Kaja Nyeri Town Juma tuigire Muiga Chaka na Rumoru Nanyukie Jumamothi ni open day kuria Karatina Railway Grounds Omuthenya ucio ni Mugithi Night Club Dreams Nyeri Town Mugithi wa gũthingithia Nyeri County ureheirwo konane Kameme Kayo ka Mũingĩ na Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.